tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ũratuwe mjuaji tiga ũguo mũndũ wĩkona ciothe cia Nairobi ate kinyanie mũndũ akĩiywo niĩ nĩ ndĩmũra wewe utaoshwa sasa mimi ndio nililambo my friend how ngamuria njĩra hana ate ndarutire bia cigana ndabire ngeneana merĩ ngicoka ngeneana matano niĩ ngĩĩta kamũcama nĩ ngĩatirĩrĩ wa ngarĩ no wage 700 asa mwana hizi twathie wewe fanya hivi nitumie hizi document msichana sasa nikamwambia haya perekaneni mimi kazi yangu ni kutoa nini besha wewe ni wetio besha kwa Kenya ni kwa besha na walaruta haya wewe akiona mama neji poa sasa iko hivi do tuma ngapi tuma kwanza sombili mimi ndio huyo nayo faster nikarusha sombili wiki 2 wiki 3 wewe nayo gema mimi na visa nayo kakuruka mwana murimo nini ucio Equity guy gethi Equity ngikora mwana kagwitagwo James ngema mundu ndenda bia akĩnjuria bia ciake unit tha ici ngimwĩra ũndũ athithio akĩnjuria maũndũ maingĩ niĩ ndenda kĩ beca akĩnjuria cigana ngĩma ndenda mita ngĩcoka ngĩĩta kamũcamanio akĩnjĩra atĩrĩrĩ mita ĩ thiĩ ihũrie maratathi o we mwenyewe akĩhũrĩra thimũ ũtukũ akĩnjĩra unit rĩu maratathi rĩ tigana namo ĩkatĩrĩrĩ mbeca iria wĩna bata nacio biũ nĩ cigana ngĩmwende na bata na 100 maigana 5 kĩbeti gĩakwa rĩ nĩkĩoywo no ũrĩa woya kĩbeti rĩ ona ndiracugurika nake nĩ gũtheka ndĩrathekaga mate werudisha kĩbeti yangu sina hata haraka ngona kĩbeti gĩathiĩ ngama we cokie kĩbeti gĩakwa no manake oto nĩ atĩrĩrĩ ndiabuatire kĩbeti kĩrĩkũ kĩbeti wĩthiĩre no na ndĩrathiĩ gwĩkia bia ũgĩthiĩ gũcikia ngĩthiĩ kũruta bia rĩu ũrĩa ndairwo start rĩu ndute ngaigua atĩrĩrĩ ngĩona kĩrĩtwa fake ngĩrigwo atĩrĩ nĩkĩ maitho ndarĩ na mĩwani ngĩruta mĩwani ngĩiga thĩ ndore kana nĩ mĩwani ĩrandĩka fake kana nĩ atĩa ngĩigua kamũgambo karauga atĩrĩrĩ imagine ni fake ngĩrora chwa ngĩikia bia rĩrĩa ndaikirie bia 100,000 ndaiguire harĩa ndaikarĩte tondũ ndiriganagĩrwo ndarĩ hot dishes harĩa kĩrĩa ti hot dishes Olive ĩrĩa ĩ harĩa Biashara Street nĩho ndaikarĩte thĩ niĩ ndaikia bia ũguo ngĩririkana Ngai manjĩrirwo fake ngĩamba ngĩhũrĩra kairĩtu kau thimũ ngĩigua nĩ mteja ngĩmenya reke thiĩ kũu nyone kana nĩ ngũkora mũndũ mimi huyo msichana ndathiĩ rĩ ndakorire office ka secretary niko ke hau na office yana ta thame no Bũrũri wa Baruthi wa thayũ karibu sana harĩa hothe ũranjindũrĩra ũrĩ nditũra rĩa Croton Estate kũndũ gwĩtagwo Mũtũndũ Kenyatta Road arĩa makũĩ ti haraihu mũno wĩ harĩa Thika Super Highway na koguo nĩ handũ hega mũno makĩria nĩho tũhorerete gũkũ kwa mũtumia ũgwĩtwo Eunice tũkorwo tũkĩmenya maingĩ mamwĩgiĩ na mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ he tabarĩra twa introduce ya wakonirwo no na gwathire atĩa ũgĩkonwo maũndũ ta macio rĩu onake haha gũtarĩria gwathire atĩa agĩkonwo ngoja nĩguo nyonaga mjanja gũkonwo gũtirĩ ujanja tondũ ona niĩ ndĩona nĩ ndĩũka tabarĩra ĩyo hostwo heane ũrĩa ndakonirwo macio na mangĩ maingĩ rĩ ndũikare handi gũkũmenyithia ĩndĩ mbere ndaririkana twĩna safe nĩ tũrendia safe koguo ĩkorwo ũbatare safe ya kũiga mbeca kũiga documents kũiga title deeds kũiga kohi wĩna ka license ga gaciraha gaciraha kaheana handũ ũngĩkaikia hau thĩinĩ na gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ mũno iria cigagwo safe-inĩ ũngĩenda gũ secure your documents safe ĩno ndĩraingĩria maĩ ndĩngĩhĩa nĩ mwaki koguo ĩ very secure ĩna password na toro ũguo tu ĩna nginya kĩndũ tũgwĩta
Shafigiri na riu password neo digital lock atagate kama maundu mangĩ maingĩ mũno maria ũngĩkenerera wĩ kũgũra safe ĩno wige nyũmba ũngĩmĩbatara tũrakwenderia ciringi itarĩ nyingĩ mũno makĩria hena safe mĩthemba ĩtatũ hena medium small na harĩ na nene nĩ ũndũ wa kũmenya ũrĩa tũrakwenderia gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ no rĩngĩtuĩka delivered ũkũhũra 0798 008 008 008 Joke gutware kuria Bethlehem City Malindi yarugoririo muthenya wa Friday na Bethlehem City Malindi ni kundu kuhoreru muno makiria kuma Malindi town turari ohoro wa dagika 40 na no kore ungihiuha ni gukorwo na igithie 35 kugo ni handu hega muno kuma Malindi town ndakwira ni dagika 40 ya hingo ina na no wega nguririkanie ati no dagika nini muno kuma haria aramie kiri kuma haria Bethlehem City iri kwa hinda riri guthi haria aramie ngwiciria no anga kindu dagika kenda kuma haria mugundori guthi haria aramie is around 9 minutes to 9 kilometers and that tells you ne hado very prime na toroguo tu ninge haha waigua tweta Bethlehem City Malindi thutha wa kwa hano into muthenya wa Friday ya kimya kihituku no wega ngumenyithia ati broti cithiete guthie na tinyi gĩũrĩa ngĩciria nĩ cia 50 by 100 in size cia handũ hetagwo Mchangamali Turedia ciringi 200 kuri mundu wothe uragura cash neno nile twitaga cash in 3 months urihe cash kwa hidira ya mieri 3 wigirire deposit ya ciringi 50 no we okwenda na installment ni ciringi 270 urihe na mieri 5 ni nguona ungika ati wiki ati cash ri wahonokia 70 no kungikinya ni ukure mwori na 270 kwa hidira ya mieri 5 ngukuhe namba ya thimu Kyurio giothe ungikorwo nakio na by the title ni inclusive na iho ici tingano iria wira gwate title ni kaumanga gwathie cia ikurukire title iho kirio gwika ukuoya namba yakwa uke inbox gwikirie mafu ucagure utari angi aria macagurite makirie mabroti 20 na irikitie guthie kuma muthenya wa Friday aturari uhoro wa thiko kindu 3 gwinya wa namba eno 0798 008 008 iyo ni yako uke inbox gwikirie mafu kana ya Mr. Maina 0720203721 0720203721 nducokoro ri mwega bwigwatire gateri kure mwana wa Malindi no kondu wahota kuigithia Malindi wanekora ni wendaga kuigithia Malindi no nafasi wekiaga no docio ni ukorore mwega Golden Honor Awards ni nominated to ni Golden Honor Awards na nĩjo hihi no koni uriganirwo ni guikia kura urahinya thimu-ini yaku raingira ukahinya *250 *22 hash *250 *22 hash ugekira kodi niyo 233502 na nigetha ukashoka warikia gwika uguo ugetio kura irio kwenda kunjikiria ikira kura icio ciothe cia hamwe irio urenda kuhe kana ni igana rimwe kana ni 200 kana ni 300 ciikire ucoke utumwe M-Pesa urikia gwika uguo na unjikirie kura kura muno ciringi 10 na riu ugukorwo unjikirie kura ya Golden Honor Awards iria nominated to Best Media Enthusiast Crown Title 2023 ndoshokoro mwega rikogo watu wikia kura wikia nyingi nigetha utige gukwa ati ni ugikia maita maingi cikia cia mwe ciothe ndoshokoro rikireire Rureka tuigire kuri mugeni witu ngorire ndi handu hetagwo Croton Estate mutundu murorete na gatundu Kenyatta Road niho turi kwa mutumia muiretu na mami wa ciana ithatu etagwo Eunice Dikano Wangari Eunice Wangari twinake guku karibu sana Eunice asante sana ndakena gukuona geithia murori wa Baruthi wa Thayo TV na kamera ino mwega mwirori wa Baruthi wa Thayo TV amaretwa ni ucio Eunice Wangari ngakena muthenya wa umuthi ndi haha tukiaria na mundu gwitwo Mr. Baruthi
Mutumia wa ciana ithatũ. Na ngagoca Ngai nĩ ũndũ wa ciana icio baruthi. Very good. Eunice aciarĩirwo kũ? Eunice aciarĩirwo Nairobi. Nairobi. Kũndũ gwĩtagwo Kariobangi. Okay. Agacoka kauma hau akarererwo kũndũ gwĩtagwo Korogoco. Nĩ mũhanania ũira na mũrata ũngĩ ndĩrakũreheire mũthenya ũngĩ haha. Koguo na njĩra nguhĩ Eunice nĩ born Tau. Eunice nĩ born Tau. Na arereirwo kũndũ kũu. Koguo no nĩ mũndũ ũrereirwo ĩrĩa twĩtaga humble background. Koguo maita maingĩ no ũkore mũndũ ta ũcio nĩ athĩnĩkĩte mũno na agakĩrĩanga tũmaica we agakinya nĩ gũkinya harĩa akinyĩte. So Eunice aciarwo gũcoka Rũrena kũ nĩ egũthoma kana? Eunice aciarwo nĩ egũcoka agaciarwo nĩ mũtumia ndaciarirwo nĩ single mother. Ngakĩrererwo kũu, ngathomera kũu, ndathomaga cukuru ĩtagwo Baba Dogo. Ngagĩcoka ningĩ o Eunice ũyũ agaciarĩrwo kũu. Koguo na ndagĩthomire. Koguo waciarĩirio kũu Baba Dogo? Ndaciarĩirio kũu. Okay. Oh, that's good. That means first born waku no nginya akorwo mũkũrũ mũno. Nĩ ta tũiganaine. Ndeciria. Tondũ ndaciarĩrio ndĩ 16 years. 16 years. Wow. Okay. 16 years. No, ketuke no agaririe we. Maica ma Bontauri. Maica ma Islam Faroudi ri. Ti mahũthũ. I know. Rĩu no wakĩheo mwana. Ndaciara. Ũgũthiĩ naku. Rĩu ngũthiĩ naku kana ngũikara kũu nyambĩrĩrie wĩra mũru mũno. Faroudi niĩ nĩ ngũikara ndĩ kairĩtu kanini mũno. Ngĩona maica nĩ maritũha. Ngiuga rĩu Eunice. Nyita dramu ya Sang'a. Tabotige. Kairitu gaka ri no wakahithia mwana gatina menya. Ngai ona riu kangiuga no mumakire. Kairitu kahithio mwana nĩ mwana wa cukuru. Koguo nĩ mwana na mwana maciara. Koguo ona ndwĩtinda ũgĩbuata kesi. Rĩu ona rĩu ũgũbuata kũ. Na nĩ ĩrĩa mwĩragwo nĩ tũgerie ũgekora ũcio mwana. Rĩu koguo nĩ wĩhangie na akehangie. Rĩu nĩ wĩhangie. Na kwĩhangia ũgatara mũciari witũ nĩ mũtumia warĩ wana ciana 9. Rĩu kũrera kwarĩ o kũritũ. Na nĩ woka nawe handũ ha gũthoma wamuongerera mwana. Amuongerera 10. Rĩu ũgeka mathabu ũkauga atĩrĩrĩ. Tondũ Eunice nĩ mũndũ wendete kwĩyethera rĩ. Akĩambĩrĩria maica hau. Eunice akĩambia kwendia njohi. Nĩ Faroudi ngĩendia Sang'ai. Na hĩndĩ ĩyo kũu kwanja yakĩrĩ igũrũ piũ. Yarĩ igũrũ ĩ. Niĩ na thigari citakĩnyitaga. Marakĩona nĩ kana. Makarigwo mwana ũyũ tũratwara kũ. Nĩ kana na kena kana. Kana kena kana. Koguo karagari gwethera kana irio. In fact ye mũthigari ũmwe wakenagia mũno. Okaga agora kauga wachane na mtoto. Sasa huyu utakupeleke wapi? Niĩ ngaretigwo niĩ ngĩenderia Sang'a ciakwa. Ũkũmĩendia mĩaka igana? Ketuge Sang'a nĩ ndendagia. Tondũ kuma 1991 ndatigire Sang'a 1999. 1999. Nĩguo ndandĩkirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi. 1999? Hĩndĩ yarĩ under mayor. Hĩndĩ yarĩ under mayor ũrĩa hĩndĩ ĩyo twarĩ na mayor wetagwo Ndirango. Ya waigua mũcibi ũkĩũra. Koguo ndikiwathĩka ngĩũka gũkora kũu. Ndikiwathĩka angora kũu. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo gũtuĩka kaunti yarĩ na mbeca mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ kwega. In fact ona ndĩetagwo kaunti yetagwo municipality. Yanetagwo kaunti nĩ ĩrĩ twacenjeirie. Rĩu ũkuona wĩra ũrĩkũ ũyũ at least Ngai nĩ agĩgũteithia gũkwamũra. Ngai nĩ andeithia angwamũra. No hĩndĩ ĩyo rĩu tondũ wĩra wa kanjũ ndwendagwo rĩ. Rĩu woka ũkorio utafanya unataka kazi? Wakiuga kazi naweza fanya utafagia. Uhate tauni. Uhate tauni. Faroudi nĩ ngũnyita kĩhato. Tukandĩkwo no rĩu twĩrika inini. Twakĩandĩkwo airĩtu anake ũkona mũndũ arathiĩ nyita kĩhato hatakinya harĩa kaiga thĩ. No niĩ nĩ ndirikanaga he mũtumia wanjikaragia thĩ na nĩ ahurũkire. Akanjĩra Eunice, kairĩtu gaka
ndukana noge nĩ wĩra ruta wĩra nĩ ngakĩmwĩra mathe nĩ ngũruta wĩra ngĩhata mwaka ũcio ũmwe ndahata mwaka ũcio ngĩthiĩ rĩu ningĩ kanjũ thĩinĩ City Hall ngĩambĩrĩria rĩu ningĩ kũruga cai ngĩona hau ndambambata at least nĩ ndapromotwo ngĩkĩrugaga cai ndaikara cai-inĩ mĩaka ta ndaikarire cai-inĩ mĩaka 5 ngĩcoka rĩu ningĩ ngiuma ngĩgĩũka rĩu kũnyita ngari cia Nairobi wanyita ngari rĩu ndanyita ngari ona no cio nyitaga ndicitigaga koguo biũ ndio nĩ yagũkire wega ĩyo nĩ yanyingĩrire sawa ndũranoga mũno na ndĩrĩa yagia rĩu ndũranoga mũno no nĩ ũranoga mũno tondũ nĩ ũrokĩra na nĩ ũranegenania mũno na inyuĩ koguo tũka twapaka ngari ũru tano na tũtirarĩha igoti rĩu tũtwaranaga nawe ũru mũno rĩu ũkũnjĩka atĩa to gũgĩkuohera ngari haya nĩ woha nĩ ndoka ndakona nĩ wohire na ngũthiĩte o ndagĩka ingĩ hau nĩ kĩndũ nguoyaga ũkũnjĩka atĩa hatirĩ ũndũ ũngĩ no kũrĩha thikũ ici kwanza rĩu tene hĩndĩ ĩyo mbere ĩyo rĩ nĩguo muonaga tũkĩmũharaci tondũ tuoka niĩ na ndiagwetagĩrĩra ndonaga nĩ wathiĩ ũguo na barothi no atigo gũtaima mabarothi wonaga nĩ gũkũhũthia nĩ kũhũthia tondũ wandiga ndũgamĩte hau cuari wa paki ngari na tigwaku imagine na wathiĩ niĩ ndakũrora ũguo ndona ũcio barothi niĩ nani ngakiuga niĩ rĩ niĩ ndĩ wa ngari nĩ atĩa ngwĩka wakaĩ ndũkĩinamĩrĩre ũkĩohe ngari kuoha faster haraka na kũmĩandĩkĩra caution na ngari kũmĩchanji wagĩũka ũgakĩngora ũgakĩrĩha no thikũ ici nĩ twagĩthire digital koguo hĩndĩ ĩyo wakoraga yandĩkĩtwo 1500 nĩyo faini twambĩrĩirie na 1200 tũgĩũka 15 rĩu tũgĩcoka tũgĩũka tũkĩrũgamĩra 2000 nĩ tũikarĩte tondũ tũtirĩ twauma ho wow mũndũ angĩgeri gwĩtetera mũmwĩkaga atĩa rĩu gwĩtetera nĩ gũkorwo kũrĩ ona kahinya nĩ mũrĩ mwacemania na andũ rĩrĩ maraigua mena mahinya makĩru kũgũkĩra nĩ kũria mũndũ arakorwo akarigwo weri barothi gũkĩrĩ hĩndĩ niĩ tũkũnyita matatũ ngekoro kayore tũgakuona mũthuri twanyitanĩte tũkĩheo wĩra wa tũthiĩ operation cia matatũ hĩndĩ ĩyo matatũ citiarĩ na tũtiambĩrĩirie ũhoro ũyũ wa seasonal ticket niĩ tũgũkua ngari tũkamĩnyita mũndũ wa matatũ ndereba egũtũkua umetushika ati tupeleke gari wapi St Peters madam tayonire mũthurwo mwanake ũcio mwakiuga atĩrĩrĩ no mũtumia to nĩ araria wega to nĩ ndathiĩ ngĩmaya story nĩ ndirona ta magĩtũnyitie tondũ tũgũkĩra nĩnjũ mũbanjitire no nĩ ta mamũnyitire rĩu ndathiĩ ngĩmayaga story twakinya twĩ hakuhĩ gũkinya Kayore makiuga atĩ ama tuache shukeni rĩu twauma niĩ na hĩndĩ rĩu ndamenyire Kayore tũgĩgetha ningĩ matatũ tũgĩcoka rĩu mũkũmeka atĩa rĩu ũkũmeka atĩa rĩu githĩ tirĩ yoka taimana nao rĩrĩa mũkamanyita rĩu mũnyite sako ĩyo kai boy nĩ mũrĩ mwanyita ngari cia andũ mena igweta mũndũ agoka akakwĩra madam unashika gari yangu unafunga ujui mimi ni nani hĩndĩ ya gakuũ rĩ mũthuri ũcio arĩ mũthuri mwega mũno nĩ ndirikanaga harĩa Loita nĩ ndanyitire ngari ya Rivondo agĩũka kĩngora arũgamĩte hau rĩ mwana kĩrĩa bodyguard yake agĩũka ihenya akĩnjĩra madam habari mzuri unajua ni gari gani umefunga hapa hĩndĩ rĩu tita rĩu nĩ kwandĩkĩra we ndũrĩ na shughuli niĩ ngĩmũrora ngĩmwĩra naona nimefunga gari sasa sijui ni ya nani akĩnjĩra gari ni ya mheshimiwa unamwona pale no mũthuri ũcio mũthuri mwega mũno agĩũka ndeke ngwĩre anene makwa marĩ andũ ega mũno no bodyguard cia oh my god Julius ciona tha nĩcio nene acio nĩo makwa marĩ anene rĩu Rivondo akĩmwĩra acatigana nake akĩnjarĩria ngĩmwĩra rĩu hĩndĩ ĩyo twahetwo orders tũthiĩ tuohe ngari hau Nyati
Livondo akenjera ona tigana na ngari ona tigana nayo riu no uyu ni aranyenderia guoya riu nie ngukiinaina atia mundu wa Ngai ngakimenya riu Marivondo athi gwega kuo nie ngumira ha no akua moririe ni magana ni ngiri igiri utari na 50 na 70 indo ta 2070 akiuga agikira eno muthuri ucio no ngari arihire haya ne samanagia na no samanie na ngia kurumia kuri kwanza no samanie na kuri andu angi aya na guku kundu kungi we mundu akona ni munene we aguthomagira ukerora ona wewe kora mundu agikuria unaguza gari umeshaiona gari wewe Ngai ego kuga tena ne manduri wona gari ucio nazie bara so is there a case mundu agiuka ta hindi mundu angiamuhandire nginya wona ino ni nguo yana gutuhura ona kuni kuri wohoraga yani kwi hindi ungikira ukirite na kimundiri ukona mundu uri ngi na stress ciake kwanza kiroko ndwenda maundu maingi riu athi kwariria mundu kona uyu mundu ma tondu na mathungu make reke nie njike ati ukainamirira tu ukira mundu riu tu ni kwandikite arafu ikabidi riu uthi ugakihe ukake explain mbere ucio ni mwamburu ucio tugukihuragwo yana micingetwo na kirutiru thigari kwanja nyona mwana haginya ngari muko cia borithi kainyu ni nyumu hana atia tukoragwo uguo ti ithuĩ ngari ya borithi ona muthigari akenyitaga nikena nie ndi mukanju afure ndi kunjia kire gitumite borithi betigire kanju ndagirio ngore bwai rigera githira ikugo bathi cia githira ihatihe ciukaga riu ngigwe borithi atiriri makiaria na conductor so akira conductor na uchungi hapa kuna kanju kirigwa atiriri kanju na borithi no muru asa no ithe ni twagerire ri twahonokire riu ina case wanyita ngari ya borithi uho hathiaga atia no gukuriha thiko ici ni twakire tukwita kunyita thirikari ni thirikari no ni tunyitaga rimwe niguo mundu ambe amenye ni ekamahitia no ni coka ukamirekereria no ungigiuka ningio tondu wi muthigari uhuthire githuri tukwiraga uri do you have a list of ngari iria mutaguo ni kunyita kana kuha ni kuri ngari cia parastato kana ya muthigari tunyitaga ya muthigari tunyitaga yaku no ti yandikitwo GK okay aithuru finally no wakiingira gwa kanju no waruta wira wega na wahota gwi stabilize koguo na kana kare gatira kugia wona wongerete ungi riu kana ri gatira riu ri reke ngwire baruthi guongerera mwana ti kuria gwa kanju no igwe ndabanda ciana 16 karugano kau ndina kuhe wega ndaciara na 16 ri wangari cokoho ithe twambie kwendie canga ndugithe ndwagicamania ningĩ rĩu gakena ta maica maka wega ũkĩgie mũndũ ũcio mwana ũngĩ twatũ mũndũ tofauti nĩ tũkuga tofauti ga tũkuga nĩ wa tofauti okay mwana wa mũthuri ũngĩ tofauti ũguo nĩguo ngĩrauga mwana wa mũthuri ũngĩ tofauti hĩndĩ ĩyo mũkũrũ aroiga atĩa riu no ndamberirie riu nona rĩa ndaigire ndamberirie wĩra wa kwendia njohi rĩ kendige kuga no niĩ nĩ nyendete maica mega riu niĩ nĩ ndamberirie gwĩthondekera tũnyũmba tũu twa korogocogwo tuonaga ngĩthondeka kanyũmba ngĩkũhaũra plasta ngĩgathondeka yani waingĩra thĩiniĩ ndũngiuga wĩ korogoco riu niĩ nĩ ndeherera maica ma mami riu nĩ ndaikara maica makwa na ngĩikara maica makwa riu nona riu hau nĩ ndahota riu kugia kamundu muthuri ucio agiuka akuhenia ni arakuhikia uri ihikaine githe ndwakigia mwana wagia mwana ni uki maica ma Islam muthuri arakiona mundu ureke ndimweherere ningi ugagitigwo ningi gatigwo ecingo na ciana riu ni igire uguthie na mbere na njohi riu ni no ngwendia njohi na ngwendia njohi ngacoka riu ningi riu haria ha muico riu ngacemania na mundu riu ngauga riu ni ndahikanie riu ni riu ngari uyu muthuri acemania na muthuri muthuri twacemanirio njohi-inĩ o ĩno ona ti mwanake nĩ muthuri aca nĩ mwanake riu okay nĩ mwanake reke njuge riu ndirakiuga nĩ muthuri tondũ riu ndakiuga ndahika twakĩoyana na nĩ mwanake warĩ mũthomu riu thĩna ũyũ wakĩrĩ atĩrĩrĩ
Mundu ni muthomu no acemania na mundu tari muthomu. Koguo ri reasoning ena ka proud ga kuonania riu we ni ati ungijira. Wewe ni wewe sasa ni na hujasoma. Sasa wewe si unajua tu kuuza nini? Pombe. Hakuna kitu kingine unajua. Wewe uza tu chamu. Sawa. Twatwarana nake no ngakema githe ndwa Kenya ndirio kirio chamu ine githe kwa ngora. Mundu twaikara. Ona keri. Nduge ni mwasiga. Akuongerea kangi. Gakau. Lakini mimi nie de mundu roho juu. Mimi ni kalea. Twaikara nake. No akĩingĩria matharau rĩu. Rĩu ngĩambĩrĩria kuona mũndũ ũyũ rĩ tondũ ena tũbeca we na mbia na ni ndirĩ rĩ. Rĩu nona rĩu ndĩrahana rĩu ngĩona rĩu maica maya makwa hanaga ta ndĩrathaitha mũndũ nĩ manditũhĩra. Wacha mimi ni haso. Baruthi hĩndĩ ĩyo ndĩngwendia cang'ani nĩ ngũgũra kĩea. Ndĩkone ũguo. Aya. Nyamũ mbeca. Ndiarĩ na mbia no rĩu no ahotaga wa save ngiri 5. Ndariha ndagura kĩea na haha Juja. Kahora kinya ndarĩkia. Ndio sitiari goro no. Kwanza ndagura ngiri 6. Ngiri 6. No ndagura ngiri 6 mũndũ wa Ngai. Ndacirĩire mĩaka. Ngiri 3. Aya. Ngiri cho mĩaka. Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo Baruthi ndwarĩ mũciare. 1995 kana no warĩ thukuru. Kwa ndira na mwana. Kana warĩ thukuru. Ndio kitu na miaka 1995 na miaka around 7. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndagũrire kĩea gĩakwa kĩa mbere. Juja. Kũndũ atĩ waigĩrwo Juja famu athiaga magũrũ. No kĩea gĩtirĩ kũndũ kũnene ũguo ũramenderia mũgũnda rĩ. Mũndũ amenye kĩea. Kana gũgĩkora kũ. Kwĩ hĩndĩ kĩea kĩu gĩakorwo value. Ngiri 6. Mĩaka? For 2 years. For 2 years. Rĩu hakiri ciakwa rĩu tondũ ndĩ mũndũ ndendaga kũrora mbere rĩ. Ngĩambĩrĩria kwĩra mũthuri ũyũ atĩrĩ rĩu tondũ we wĩna mbia rĩ. Kota ngĩgũra kĩea haha mbere tũtige gũikara mũkomboro. Twake. Akĩnjũria rĩu ũrandara wĩũ. Niĩ ngĩrora na rĩu mũndũ angĩkorwo ũkũmwĩra tũgũre kĩna ndekwenda mwĩke ona ndekwenda rĩ. Hii maisha mimi ndatoboa. Mimi nikakaa tu. Sasa akaanza madharau. Madharau nikaona hii madharau imezidi. Ndaingĩra nyũmba rĩu nĩ irumi. Ndarumwo ĩ. Niĩ ndarĩra ĩ. Ndaririkana rwĩmbo rwa JJ itariganagĩrwo. Rwĩmbo rũu nĩ rũngenagia mũno. Ngĩthikĩrĩria mũthenya ũmwe JJ ndĩ taũni. Rwĩmbo arutĩte rũrũ rwa ndanaigua andũ makiuga reke naniĩ njuge. Ngĩra Ngai atĩrĩrĩ githĩ ndiguaga mũndũ nĩ atigaga mũndũ rũme na agebanga na agaikara ta mũndũ. Na mũndũ ũyũ tondũ nĩ ngwendete maica ma mũthuri na nĩ marema rĩ. Koguo nĩ rĩtwa ndendaga rĩa kuga atĩ ndĩna mũthuri rĩ. Kwanza wa gatatũ. Atige kũgweta wa gatatũ uga mũthuri. Mũthuri. Rĩu ngiuga atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ arema ũũ rĩ. JJ ũkiuga rwĩmbo rũu nĩ wamenyaga. Ngarĩcomoka. Ngĩeherera. Koguo hĩndĩ ĩyo gũtiũkĩte kĩũra rũga no takĩo. No takĩo. Nĩngĩra Ngai reke niĩ ndĩeherere ndĩthiĩre. Ndũkwenda matharau. Niĩ ndikwenda matharau mũthuri nĩ ndĩmũgeririe nĩ ndĩmũthaithire arema. Rĩu ngĩona rĩu rĩ nĩ kuonania niĩ na mũthuri ndona ta tũtaratwarana. Rĩu maica rĩu niĩ ngĩambĩrĩria maica makwa atĩa ngiuga reke ndere ciana ciakwa. Rĩu in fact rĩu niĩ ngĩambĩrĩria kũrera ciana ciakwa maica marĩkũ. Koguo wandĩkwo gwa Kanjũ wĩna ciana 3 rĩ. Ndandĩkwo gwa Kanjũ ndĩna ciana 3. Koguo hau nĩ hega we kũrera rĩu gũtigũkũritũhĩra tondũ rĩu nĩ kũrera. Ndwanoga mũno. Koguo since then woka rĩu wambatĩrĩtio ikĩro o kũrĩa gwa Kanjũ o ũkĩreraga. Koguo ndũrĩ watatizika handũ atĩ ũgatuĩka atĩ nĩ kwaritũha mũno. Rĩu reke njuge niĩ ndirĩ ndatati kuma ndandĩkwo rĩ. Niĩ ndirĩ ndauga ona reke njuge niĩ ndirĩ ndauga thĩna tondũ nona niĩ ndĩ maica ma Islam thĩna nĩ ndaũcamanirie naguo niĩ mũkuru ndĩte irio cia mũkuru. Chombo ndĩte wega biũ. Rĩu chombo nĩ? Nona rĩu Joshua rĩu koguo chombo nĩ. Sasa chombo ilikuanga hizi chakula za nasi. Nona irio cia ndege matigie mau ma ndege. Nĩmo tũkaga tũgaitĩrwo kũ mũkuru.
Na hivyo sisi ni nani? Kuosha vizuri, kutengeneza, kuzitibu, unamanga. Hata visa tu akudona itakuwa sio tu ahidi wali na afya muno gusiri icio ciari njaga we to ne balanced diet ciari irio cia goro na nä irio cia goro we wathaka nä irio cia goro matigio ciari irio cia goro cia ndege nguku ya ndege we nguku mabaruthi ndi ndakimionagira kuu rĩu ciana nĩ ciana nene ciitha ici nĩ ciana nene mũno makĩria rĩu nĩ ciana nene tondũ rĩu karĩa kanini gatikĩ form 4 that's good kairĩtu kae mwana oka mwana airĩtu nĩ andũ anene airĩtu rĩu nĩwe mũnene akauma thutha nĩ mwanake wow tũingĩre harĩa rĩu ona mũirĩtu tũgũkĩmũmenya wega tondũ ndeci nĩ ũmwe warĩa maratũmire wĩkore hatĩka-inĩ ta njĩra atĩrĩrĩ gwathiĩ atĩa wakorwo mũndũ wakwa na nĩguo njũĩ wĩ mjanja mjuaji anakwambia unajichukua mundu roha ngari unaitwa wewe mjuaji tiga uguo mundu wikona ciothe cia Nairobi ate kinyanie mundu akeiyo ni ndimura wewe utaoshwa sasa mimi ndio nililambo my friend how of other people joy nigweka uguo neighbor yakwa ri agukaka ngora ngathi kwa neighbor kiama by the way ndathi kiama ri ngaikara nja ngamuigwe bed kitchen makiaria na thimu makaria we ngaigwa kirana mwana guthi murimo ni ndirathondekire yona ni eguthie neighbor rikia ngemuria we ndaigwa murimo mwana wakwa ni anathi Canada ni ona ni nyonete kinya visa niĩ rĩ tondũ rĩu nĩ neighbor rĩ hakiri cikanjĩra atĩ ona ndirĩ bata wa gũtinda ngĩmũria ngamũria njĩra hana atĩ ndĩrarutire mbia cigana ndambire ngĩneana merĩ ngĩcoka ngĩneana matano niĩ ngĩĩta kamũcemania ngiuga atĩrĩrĩ Wangarĩ no wage 700 aca mwana githĩ twathiĩ niĩ ngera mwana wakwa atĩrĩrĩ in fact Ngai akĩndeithia niĩ nĩ nyandĩkithĩtie kinya mwana wakwa kwa Kanjũ ngĩra mwana utaenda Canada mam ndaenda mimi nayo ofisi ya ngathi ngagĩkora agent ngakora agent na mũndũ wa kũiywo rege agent ũrĩ waigua kĩarĩrio neighbor rĩu anje ahe namba ya agent gũkũ athiĩ na akũacua na ni acua njira ucio riu nani ngakiuga atĩrĩ angĩkorwo nĩguo rĩ ona ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwenda kũmenya niĩ ngaingĩra ofisi na ngarora ofisi ngona ofisi ĩno rĩ ĩhana mbonoko no ngacoka ngauga atĩrĩrĩ neighbor githĩ ndaronire kendige meciria mau ngeta kairĩtu gakwa ngakera kuja twende kwa hiyo ofisi mũirĩtu aingĩra kanjia atĩrĩrĩ hapana mama juu neighbor yako alikwambia ni ukweli niko sawa mimi nayo nikaambia dem haya sasa niambia kaambia wewe fanya hivi nitumie hizi document msichana sasa nikaambia haya perekaneni mimi kazi yangu ni kutoa nini besha wewe ni wetio besha kwa kinya ni kwa besha na walaruta haya mwetu akiona mama niaje poa sasa iko hivi do tuma ngapi tuma kwanza sombili mimi ndio huyo nayo faster nikarusha sombili kwa jadi kuishi pesa lingine ahudhurie maudi nikarusha sombili nilikuwa nayo ile sikuwa nayo ni so 5 haya nikamwambia leo wewe oko 500 ile megwetia ni tukumenya tugwika ma mere ni maki ati ni makwambĩrĩria process process ile kuyo nĩguo uhe uthie biometric nĩguo rĩu wambĩrĩrie rũgano rwa tu ni ta shortcut tondũ nĩguo rutangĩrwo na ihenya ũmũthĩ ũkĩrĩtũma andũ aingĩ mathiĩ kwa agent nĩgetha maũndũ mahĩkũ if you go the normal process it's slow nione niĩ rĩ agent wakwa akĩnjĩra mama Judy wiki 2 wiki 3 we nayo ngema mimi na visa nayo kaguruka mwana mũrĩmo nini ucio Equity Ngai ngithi Equity ngikora mwana kagwĩtagwo James ngĩmwĩra mũndũ ndenda mbia akĩnjũria mbia ciake units thaa ici ngĩmwĩra ũndũ wa thindi ũkĩnjũria maũndũ maingĩ niĩ ndenda kĩ mbeca
akĩnjũĩ cigana ngĩma ndenda mita ngĩcoka ngĩĩta kamũcemanio akĩnjĩra atĩrĩrĩ mita ĩ thiĩ wĩihũrie maratathi o we mwenyewe akĩhũrĩra thimũ ũtukũ akĩnjĩra Eunice rĩu maratathi rĩ tigana namo ĩka atĩrĩrĩ mbeca iria wĩna bata nacio biũ nĩ cigana ngĩmwe ndĩna bata na magana maigana akĩnjĩra gĩkĩ ũguo ĩ tamba ũthiĩ ũhihinye star 247 urore mbeca iria ũngĩheo rũni ngĩmehia kamokire maica mau akĩnjĩra twacenjirie mũndũ wa Ngai ngĩgĩthiĩ star 247 ngĩona koguo ingĩkomba no heo tũbeca ngĩmwĩra akĩnjĩra ngĩmwĩra ndarora ina ndona no heo kĩ mbeca akĩnjĩra gĩtigai gũtinda ũkĩoya mita we komba irĩkũ icio ironeka hau icio ironeka ngĩmwĩra ici nĩ cikũndeithia cia kũigana ngomberere he mũndũ niĩ ngĩheo mbia apu irakũhe kĩ apu rĩ nĩ yaheire kabeca na thamiri yaku rĩ tondũ ngũĩ wĩ mũtumia mũhoi rĩu tiga ũguo ndũtige kũnja thamiri ũtukũ itanaiywo barũthi rĩ ngũkĩrwo na motige nĩwathiĩ nĩwona mbeca tũgũka hau mbia nĩ ndona itathiĩte kuona mbia rĩ nĩ ngwĩrwo nĩ ngwĩrwo nĩ ndĩraiywo nũu nĩ kĩroto niĩ ngwĩrwo wega mũno nĩ kĩroto niĩ ngakoma wega niĩ ngarota ngona atĩrĩrĩ kĩbeti gĩakwa rĩ nĩ kĩoywo no ũrĩa woya kĩbeti rĩ ona ndirecugurika nake nĩ gũtheka ndĩrathekaga matĩ werudisha kibeti yangu sina hata haraka ngona kĩbeti gĩathiĩ ngama we cokie kĩbeti gĩakwa no ũma na kĩroto nĩ atĩrĩrĩ ndiabuatire kĩbeti kĩrĩkũ kĩbeti wĩthiĩre ngurumũka hoya o ũguo tondũ ndinona ndamaka yani sikushughulika rĩu ngĩona hizo ni zile ndoto za kufikiria mimi na niache sasa enda sasa uchukue pesa kuoya mbia rĩ bado ndoya mbia mbere ya njikĩtie mbia rĩ ngĩigua atĩrĩrĩ ngĩona rĩtwa fake rĩoka mbere yakwa kĩroto-inĩ kĩgona rĩgũka njikaire thĩ no na ndĩrathiĩ gwĩkia mbia ũgĩthiĩ gũcikia ngĩthiĩ kũruta mbia rĩu ũrĩa nderwo start rĩu ndute ngĩigua atĩrĩrĩ ngĩona kĩrĩtwa fake ngĩrigwo atĩrĩ nĩ kĩ maitho ndarĩ na mĩwani ngĩruta mĩwani ngĩiga thĩ ndore kana nĩ mĩwani ĩrandĩka fake kana nĩ atĩa ngĩigua kamũgambo karauga atĩrĩrĩ imagine ni fake ngĩrora twa ngĩikia mbia rĩrĩa ndaikirie mbia 100,000 ndaiguire harĩa ndaikarĩte tondũ ndiriganagĩrwo ndarĩ hot dishes harĩa kĩrĩa ti hot dishes Olive ĩrĩa ĩ harĩa Biashara Street nĩho ndaikarĩte thĩ niĩ ndaikia mbia ũguo ngĩririkana Ngai manjĩrirwo fake tabotige mbeca icio gĩikia rĩ already process nĩ yambĩrĩirie ĩni na mwanathi biometric koguo rĩu unaona rĩu nĩ ndagĩa ũrugarĩ wa kuga rĩu ndĩratũma mbia cia ndege na cia agent tondũ mendaga mbia cigana mandaga rĩrĩ agent endaga 100,000 process yake ũcoke ũrĩhe ndege magana maigana matatũ koguo macio nĩ 700 na nĩ wamba waikia merĩ ma process merĩ nĩ ndaikĩtie oyo biometric ndagũtha ũigire icunjĩ 5 na nĩ wewe ũcio no wacikia ĩni icio ciathiĩ na mũirĩtu athiĩ biometric ũtirĩ ũndũ wia ndonire kwarĩ kwega nĩ sawa na ekorire wiki kana kwarĩ na andũ angĩ kwarĩ na andũ angĩ no yo fingerprints noka noka hũrĩrwo passport mũhũri tondũ uma biometric gwĩka ka passport gwĩka kĩrĩa mekĩraga na haha thutha ekĩrĩrwo mũirĩtu o kana ndarora ndame aya enyewe iko sawa ulikuwa huko chonjo rĩu niĩ ndũgĩikie 700,000 ici rĩu iratigarĩte 5 no igwe ndamba kwĩrwo ngĩririkana atĩrĩrĩ na njĩragwo mũgambo wa mbere nĩguo Ngai mani ndaiywo no weciria wacikia ndaicikia marĩa gwĩciria ũgĩcikia ndinezi ngĩcikia ngima na ũrimũ
tondu raigua mamuiretu ni athie Canada riu Canada we na no reke ngwire barothi oko gwi kindu andu magorokete Kenya no Kenya gutie na bia Canada ndi hari ekinyite andu tukinyite hangi riu hakiri ciaku cirahura Canada tikaba riu uruga atia ndina arata me Canada bado koguo ni anjiraga ta riu mwathiete murutwo riu anjiraga araruta wira o hakithomaga no wira ni kawira ni karoka wega icoka itarona githambira US koguo Canada umuthi uyu ni iragwetwo muno na kwina mawira maingi muno Canada mawira mekuo na riu thutha wa andu kuigua guo ri ni gukiumirite agent ingi muno maratwara na Canada na ndakora agent 99% ni mikora kai 1% mundu ara guguthikiriria rugano ruru ri nginyagia hau tukinyete ri aiguite 99% ni mikora 1% na ni aneanite mbeca ureciria guo ukona thayo asa ndikumendaga kwe ngoro tondu ona ndiraguthirwo mbonoko na bado riu ningi ndi bara ringi process ndingi kai riu no aikiria matano na wambia kuwira ni njiruo ni fake Nigeria mugambo wa mbere uma na bata muno guthikiriria wambere ngai ndauga oi mugambo wa mbere mane ngai ndarikana oi manesi in fact na ndacokire kiri-ini kiria mwaritie ndingi na ngaruia kambia guthikira oi mane ndaiyo na ngira muiritu wakwa ngimira wewe Judith umeibiwa akeja mama pana wacha wasiwasi ai mtu wangu hizo zimeshaishia kai kiroto warotari gutiri mundu ukwira ndikwira mundu kana gwetha interpreter gekiri atiriri nie ni ndiramenya atiriri oni ni mwenyewe ni ndiretaurira kibeti kuiywo ri ciutaibiwa lakini mimi ujinga ile niko nayo sikustuka tondu ugipasi undu ndwenda nginya kiroto giko distract wana kiroto gigiukire tondu riri yone ndiona ndetigira kuiywo kuno kiroto no giuke in the midst tondu ni handu ya hutani na bia ya handu gakomaga kwiraga atiriri hindi ciothe kindu kina ngai ri ni kiri kihingica no giki urona bio uri we githĩ twakiona kindu kariganiro mimi nayo uguo niguo gwathire riu ni ndi mundu muiye wait a minute aya watuma mbeca ri wamenya ate wi muiye riu thikiriria ni ndatuma mbia ni ndaigua ndi muiye riu kiroto ni kiambiriria kunyonia we muiye muthenya uyu ngi kiroko kira tene ona ndiathire wira baruthi kwa office iyo ngĩamba ngĩhũrĩra kairĩtu kau thimũ ngĩigua nĩ mteja ngĩmenya reke thi kũu nyone kana nĩ ngũkora mũndũ mimi huyo huyo msichana ndathiĩ rĩ ndakorire office ka secretary niko ke hau na office yana ta thame no gĩthiĩ harĩ na andũ na indo waigĩ ũkarigwo atĩ ai kũndũ gũkũ nĩ mararĩ na laptop cirarĩ gũkũ nyingĩ makompyuta hakuna kasichana ndio kako tu pale na kompyuta moja kaetu gaka nĩ ũrakamenya ngĩkoria ona garakĩmenya wa gũkonwo nĩ oka ngĩkoria atĩrĩrĩ sasa akopi Lucy mũirĩtu ciĩtagwo Lucy akĩnjĩra mpigie simu ngĩhũrĩra Lucy thimũ akĩoya mam niko pale kwa ofisi na kupigia ĩyo nĩyo thimũ ya mũico tuma hau rĩ twĩ na mũirĩtu wakwa tuma hau ngira mũirĩtu wakwa atĩrĩrĩ tamaka ndĩ mũiye nĩ ndaiywo akĩnjia mamu acha kufikiria yani nĩ arahe hinya no niĩ ndĩraigua niĩ ndĩ mũndũ mũiye ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndaiywo no ndirĩ ũndũ nguga harĩ ona gĩtũmi kĩa Ngai tũinũke tukĩinũka ndoka gũkũ ndeni na thikũ igĩrĩ rĩ mũirĩtu ndahũra thimũ nĩ atuĩkire mteja biũ mũtumia ũrĩa wandwarire kũu rĩ akĩhũrĩra thimũ in fact nĩ ndigana ndanyuaga gacai haha kĩndũ thaa 10 ndaumĩra wĩra ndoka ndarekania o ũguo njikarĩte ũguo ndĩ mũboeku akĩnjĩra Eunice wĩkũ ngĩmwĩra ndĩ nyũmba nduke na andũ me Central nĩkĩ mareka Central njĩra tũrairwo kinyake rĩu niĩ handũ ha kũrĩra nĩ gũtheka ndathekire
ngimwira atiriri we mundu wa Ngai ndagakima kama naguo kome atiriri ginyake ginyake no ndamenyaga koguo ndamenyaga nake akandwo maigana ma 50 tondu murihite 650 tigetie iga atigetie 50 by the way haya akinjira ukatuthie ni tugithi borithi baruthi ria ndathire central andu ni mabatarite guthie murimo reke nguire Mwiritu ucio akiyite riu tiga ni mjuaji kenjuge ni yite mafala na majuaji maya moka Nairobi o muthenya magacuka hare kandi mari hau ni amonete ndio ndo Kenya Nairobi ni kuigira mafala ta makiria magana matano muthenya teno ngera kumenya thi hare country bus umone magacuka ana ndaingiririe guo kiwate gicoka ngena maoria mamena ngiga angekwa ni marakeiyo mimi nani wacha nijipe nguvu wajazi roi waria matiru na mbia ngigeyo ngiga ngemoria hata nyime ibua ngiga gicoka na thutha ngera mutumia ucio thekire kibatuthi tukaiga kimaka managu mundu wa Ngai tondu riri angekorwo rumetaya ni mekuiywo ri ni ndiu riu muiretu eku central muiretu central o umwe wa aria maiyiro no munyitithirie no munyiti athiete ku akorirwo Lamu tutakumenya muiretu ni orire anyitirwo Lamu koguo hendo na akora kidogo nikupigie no kugubagaiza akorwo ameshaishia riu ni guthi kwambia kumwetha tukimwetha ni anyitwo ni angi akinyitwo ikireho central ngemuria ruse wona maojiema oi akimam wewe kwanza hata zako ndarudisha kama akisiunirudishie twakeirwo guo tuli ando hakue mwiri tusekeyete ando hakue 50 something ona ni hakue 70 juni wawili mmoja ameiba watu 20 huyu ameiba watu 51 hebu imagine kai nado neye riu kwanza ndathire ku ngigia hinya na riu acio ni muthenya uria mwathire mugikora na andu maigitwo ni andu eri riu uruga atena muyetu ucio ni arutete wira huyo msichana anajua kucheza huyo ai juga ndimjua jiwe hathia heo wira ni thirikari ucio ni heo kana ni KRA wa kugira magoti huyo msichana anajua kucheza mwiretu ucio oete aria maruta mbia akamagutha passport visa bonoko agacoka kametie mbia cia ndege wanyita akamera ningi kiria kia ndege bonoko ticket bonoko wetikie mwiretu ucio ari muhimu koguo kuri ndo matako mage print indo fake Kenya riu nona kiria kia tumire ngie hinya ndathire ku borithi ngikora mwiretu mutumia akinjira we ni arendirie nyumba ni ndathekete ndathia guthekera na hau thutha arendirie nyumba barothi aracoka araheana arendia nguo ciake ciothe akiheana to ni onete riu ni guthia agithie Friday Friday nyendi indo ciothe ni ciathie riu aikarete no mekwenja mundu aciendagia hathara si ndio kairetu kange nako kairetu kanini muikau niko ndaiguiriire tha kairetu kange nako ge hauma kathira gakirisaini wira juka naenda sasa msichana ana kazi pesa zake zimeenda akona tiketi mbonoko ambie gwetha wira ataanza wapi sasa muthuri oge agenirie tago Jose njerie atiriri riu uruga atia we madam ino menya ni ngari yakwa ndiramiendirie ciana ciranjuria daddy umeuza gari akerwa atiriri nataka kuwaletea ingine mzuri toni amenya agethi kuria ri ndewe kana ngari njega ndewe kugura ciana ngari njega tulijionea iguru ria guthie Canada na tawitha ici ndira andu around 4 or 5 arata kumarida guthie Canada ndeme guthie na icio ti guthie Canada icio no gugutwara Canada hau niho horo wothe ohoro we hau no riu ri ni kuri de process iyo ya kuiywo ri kuiywo JJ ni agenagia na nyimbo ciake na ni acoke kuina tondu ni njigua cikinjaka
He rwimbo ugaga magerio mothe ti ngoma mangĩ mokaga me ma bata no we ũkona kĩ ngoma rĩu nĩ hakiri ciakwa cianjĩria atĩ koguo kũiywo gwakwa na nĩkĩ itanamaka no ngũteithĩka niĩ ndĩ process ĩyo rĩ round ĩyo rĩ ngacemania na borithi hau Central akaja nimesikia tu roho yangu imependa kukuongelesha ngĩmwĩra niambia akĩnjĩra ulipiwa pesa ngapi? Kemera haki ya Mungu 700. Akija na bado unacheka sasa nitakufa. Je nikikufa saa ile zimeenda? Koguo nĩ thiu. Jitikire zimeenda na niendelee na maisha. Ibati uika indi nayo wambie kurwara halsas do. Hata wekora rĩu ngĩrwara halsas nĩ ndige kenyumba gĩkĩ gĩakwa. Ũkwambia kwananga mbeca cia gũthiĩ kũgũra painkiller na iria ingĩ nĩ ithire. Nĩ ũrimũ ũcio ndingĩruta. Nĩ mwambie nĩ ciathire akĩcuria terere. Ati nini kama mimi vile napenda kukula mzuri. Maisha mzuri. Nikufe juu ya 700. Nitarudi tu kwa loan nilipe nikope ingine. Kwa jeu loan makai. Nenda mita. Nenda mita. Ugate ngobete kinyaga ugaterere. Ndahoro ni mundu thimu ngauga woi toko ni wako ndai. No ngakĩigua nĩ arakenja mũndũ angaihorera mbeca no ũrĩo. Na ũrĩona. Rĩu ndĩ process ĩyo mũthigari ũcio kĩnjĩra atĩrĩrĩ. Nitakusaidia. Nayo kũndeithia atĩ ningĩ ndĩ wa gũthombo no. Kũnjĩra rĩu ona mũndũ wothe nĩ gũgũteithia nĩ wa maheni. Rĩu kwanza wambe menye atĩrĩrĩ ona kũndeithia ndamũria atĩrĩrĩ. Kwanza arenda gũkũiyĩtwo nĩ igua wiyĩtwo nyingĩ koguo we wĩna indo. Na ndiramaka. Kwanza nĩona atĩrĩrĩ arĩa angĩ mena heho no niĩ nĩ ndiramera nyua ikaria ka. Na nĩ rũni arĩa ngĩrĩngĩrĩ macioire handũ maigĩte. Tamaka. No nĩ nderire Ngai ũũ. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtoĩ. Na he kiugo nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndarũgamire naguo rĩrĩa mami witũ akuire. Ndaugire mũthuri ũngĩ anjĩrĩire atĩrĩrĩ na nĩ gĩkuũ kĩa mami wanyu ti kĩa Ngai ngĩmwĩra we no kuaga gĩkuũ kĩa ngoma. Ũgĩkua Ngai nĩ akoragwo akĩmenya nĩ ũkuire tondũ konde kwenda gũkua ndũngĩkuire. Koguo rĩ niĩ ndũkahe ng'ano icio. Rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ngiuga Ngai ngĩiywo nĩ woĩ o ũrĩa wamenyire mami nĩ akua ona rĩu nĩ wamenya atĩ nĩ ndaiywo niĩ he hinya. Na niĩ ũndũ ũcio barothi ũkĩnyuma mũtwe. Nĩ ndĩĩkĩraga na hinya ngauga nĩ ndatigirwo nĩ mami ndĩ single mama na ndirĩ na mami na nĩ ndarera ciana. Mami ũrĩa wandũgamagĩra nĩ athire. Acha nishughulike. Rĩu hau no ndehereire hinya. Rĩu mũthuri ũcio akĩnjĩra ndakusaidia. Ngĩmũria utanisaidia sina passport. Mũirĩtu ũmenya rĩrĩa amenyire passport nĩ cigũthamba noko na nĩ anyitwo. Nĩ ahithire. Koguo mwana waku ndarĩ na passport agwambĩire gũgũteithia nako. Ngĩcoka ngĩmũria atĩ rĩu ona ũrandeithia niĩ 700 rĩ njie kũ ndute kũ. Rĩu mũirĩtu atakinya passport. Ĩĩ nĩ agĩtigeire mũirĩtu kwanza reke ngĩkwĩre oko kũrĩ ũgwati andũ mekaga barothi. Nĩ ũguo ũreragwo nĩ agent tiga passport yaku. Ũratigĩra passport angĩkorwo nĩ aragũteithia rĩ we no ũgĩthiĩ kũrĩa biometric agakwĩra ũkogĩre passport ũtware. Nĩguo? Ĩhũrwo mũhũri. Woyo finger ningĩ mũcokeria ũramũcokeria gwĩka atĩa? Na hĩndĩ ya gũtwara visa no ũgatwara ĩkehũrĩrwo mũkĩrĩa visa. Gũtirĩ handũ agent ũyũ arokĩra. Rĩu ngira mũthigari ũcio mũthigari akĩnjĩra atĩrĩrĩ fanya hivi Mungu amenionyesha nikusaidia ngema basi mimi ni mtu wa Mungu. Umeonyeshwa na Mungu? Hata mimi ni wa Mungu my friend. Toge agĩkĩnjĩra nĩ akũndeithia. In fact andeithirie kuma passport. Akĩndeithia, akĩnyonia mũndũ ũkũndeithia, mũndũ ũcio akĩndeithia. Rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra mũndũ wanacora arorete gũthiĩ mũrĩmo. Akoingĩrĩire haha ona ũngĩmwĩka atĩ hau ndakauma. No agathiĩ. No agathiĩ. Tondũ nĩ apapacĩte no nginya athiĩ. Koguo whichever mathĩna marĩa megũka gatagatĩ-inĩ ona mũmũiye no mũthiĩ. No gũthiĩ. No gũthiĩ. No mũhonoki ũragerera mathĩna. Ageria marĩa mothe akauga niĩ rũgendo. Kristo nowe mũico. Nowe mũico kũu no kuo ndĩ. Rũgendo ndingĩtĩra. Ngai. Rĩu mũirĩtu akuga atĩa ma? Rĩu mũirĩtu akoma njiguĩrĩire thai. Na no ũrahagĩra thĩ. Ima. Rĩu atinda akĩnjĩra atĩ akimam ngamwĩra ndũkamake. Rĩu wĩ process-inĩ ĩngĩ yake. Ĩni. Oya gũthiĩ. Kũu Canada. Rĩu no arathiĩ rĩu nĩ egũthiĩ rĩu. Koguo ndwacenjirie kĩonekio kiuga atĩrĩ kũu nĩ Canada kwĩna thĩna kengeria gaf. Ndũkanakue ngoro. Wĩragwo atĩrĩrĩ harĩa wĩigĩte mwĩhoko waku ũkorwo tuĩte niĩ metha ĩno nĩ yakwa. Gũkĩ atĩa kana gũkĩ atĩa
bata nĩ wĩ ndũgũ na Ngai no arĩ kũgereria njĩra ya riumĩrĩro na no ũrĩtobora no andũ nĩ aiye barũthi aiya kũiywo andũ maiyĩtwo magoka hamwe koguo gũtirĩ mũndũ tangĩkonwo na njĩra nguhĩ gũtirĩ angĩkorwo nĩ niĩ mũkone ndũkanaikare uge tatara mũndũ ũciarĩirwo Nairobi mũici mũndũ watũraga na ici barũthi ndinakwĩra niĩ aici mokaga makahitha mĩcinga gwakwa tondũ ndĩ mwana koguo mũthigari ndangĩũka gwakwa kũndora nona thigari ona cingĩokire ciarũgamaga harĩa cigetia mbia cithiĩte na niĩ na oko ndirĩte na andũ acio othe koguo niĩ no gĩũka kũnjia nĩko kuongea tu muanga najua wataka kunipara no rege ngĩkwĩre mimi ndio niliparwa my friend koguo gũtirĩ mũndũ ũtangĩiywo ũkwenda kwĩra mũndũ ũrenda gũthiĩ nja wa bũrũri na gũkora agent acio waiga 99% fake 1% nĩ wega nĩ wega gũtwara ũkũmamenya atĩa rĩu haha nĩ mũndũ akamba gũthiĩ rĩu ndĩugire atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ handũ ũkamba gũthiĩ tondũ ũgĩticwo no wabici tondũ wabici ĩno no ũkore ĩthame ona kaba ũcamanie na ũrĩa rĩrĩ ona ũrĩa ũtarĩ na obici no ũkorwo nĩwe mwega tondũ ta rĩu niĩ ndĩrateithio nĩ mũndũ ũtarĩ agent ũtarĩ na obici tondũ mũthigari ũcio anjĩrire niĩ ngũgũteithia nake njĩra ĩrĩa ngũgũteithia nayo ndũkende kũmenya no bata nĩ gwĩka atĩa nĩ gũtobora rĩu koguo rĩ ona maobici maya kwanza maobici maingĩ nĩ mĩkora nĩ mĩkora no ngwĩra mũndũ ndakanoge gũthiĩ athiĩ mũrei nĩ wenda gũthiĩ Canada ndakage gũthiĩ wahota kũiywo wethi ona waiywo coka kuo kenjebe ndĩmamakie nĩgetha mũndũ ndagecirie atĩrĩ tondũ imagine ũkobete tũbeca coke tũthiĩ be very careful mũndũ nĩ amenyerere mũno no ũndũ ũrĩa ningĩra mwĩroreri mawĩra mekuo Canada na mũndũ ndakage gũthiĩ wona njĩra eheria ibea na Kenya tondũ tatara thaa ici Kenya wĩra wĩku barũthi wĩra wĩku barũthi thaa ici mũndũ ũrĩa ũrandĩkwo tau mũirĩtu ũcio wakwa nĩ mwandĩke nĩ thirikari no ndamũikarire thĩ akĩnjũria atĩrĩ mam ndakomba milioni ngũmĩrĩha mĩaka 5 tondũ ũkombaga ũgacoka ũgathiĩ okuo kĩro nĩ Mwangi wa Equity top up nĩguo na nĩ mwega mũno nĩ atũkenagia tondũ niĩ ta nĩnjugaga haha nginyĩte niĩ nĩ Mwangi tondũ ndarĩ anyima karũni andũ araga wega kanjia kairĩtu no arĩkie mbia kuua tũngĩ ngagĩkua no rĩu thaa ici rĩ maica maya tũrĩ rĩ mũndũ ekũrora kũ mũndũ wĩna njĩra ahota njĩra penya ũguo nĩguo ingĩra mwĩroreri rĩu we nĩ ũkwenda gũthiĩ ĩni kũu nginya no ũrĩ ũthiĩ no ũrĩ ũkũu ndĩragĩthiĩ barũthi ka ndĩragũagwo ona nĩ kũgĩthiĩ no niĩ rĩu tondũ nĩ ndĩrĩmĩire rĩ niĩ no gũthiĩ rĩu ikarĩa gũthiĩ kũrĩma nĩ rĩngĩ rĩu niĩ nĩ gũthiĩ ngacera kana ngakĩbangaiza kũu mĩeri ĩigana ũna ũgacoka mbere na wĩra tondũ rĩu niĩ ndikĩrĩ wa gũgĩthiĩ kũu atĩ mĩaka nĩ ĩrarega we mwĩroreri nĩ ũrĩ wakonwo twarĩrie kũhetũkĩra 0798008008 ona no twende kũigua rũgano rwaku ũreciria thaa ici wateithia andũ igana arĩa marakonirwo ira tondũ that means every day is a conning day kũgua kondu na konwo mũthĩ ndũkae gũkena atĩ ndũgakonwo in fact ndinakwĩra ndauma hau rĩ nĩguo mũthigari ũyũ andeithie rĩ no ngwĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ o hau aya twakonwo anjĩra atĩ he agent ũngĩ wĩ handũ tũthiĩ ngĩmwĩra nĩ tũgĩthiĩ niĩ ndaingĩra kwa agent ũcio rĩu nĩkĩo mũndũ mwĩroreri agĩthiĩ gũkonwo ũkeraga Ngai nĩ ngwenda thamiri yaku ĩkorwo ĩ muoyo tondũ thamiri ya mũndũ ĩ muoyo ndũngĩiywo thamiri yaku ĩ muoyo ũrĩa barũthi mandũngĩiywo rĩu mũndũ nĩ akoragwo thamiri ĩ muoyo tondũ rĩrĩa ndathire kũu rĩ ndaingĩra ngĩkora mũtumia ũraria wega mũno na akĩnjĩra nĩ ekũndeithia ngiuga na nĩma ũyũ makuhanĩrĩirie na Ngai ũyũ mandangĩia mũndũ no rĩrĩa ndacokire ngĩyũria atĩrĩrĩ kwa Lucy ndeirwo nĩkĩ nĩ kwĩhoka mũndũ o rĩmwe na ndinarora
niĩ barothi kwa mũtumia ũcio rĩ ndamenyire gũkũ ndigũtĩra thikũ ĩmwe kana igĩrĩ ngũthiĩ menye no ngataima ngona ũyũ nĩ aingĩra ngamenya rĩu we nĩ ngũkuma thutha ngũrie kana we nĩ wonete no nao cimenia makorwo me building-inĩ heagai athuri acio gĩtĩo. They have a lot of information mũno niĩ ngĩkora Osimhen thikũ ya gatatũ ngĩmũria niĩ rĩ kũndũ gũkũ ndĩrenda ũnjĩre kũrĩa ũngĩtwarwo Canada wega mũndũ ũtegũkũiya akĩnjia gũkũ kwĩna ma-agent aingĩ no niĩ rĩ ingĩgũtũma kwĩ agent ng'ania ngĩmwĩra ũcio nĩwe wauga ngĩambĩrĩria ũrimũ wona ũcio nĩwe wĩna raini clear huyo nimeshaisikia amepeleka lakini sasa sijui haya ngĩririkana ũrĩa njĩrirwo rĩ ngĩthiĩ kuo rĩngĩ ngĩũria mũtumia ũmwe atĩrĩrĩ ngĩteima mũtumia akiuma ngĩmũria mũndũ ũyũ rĩ tondũ nĩ ndona nĩ ũkangĩte rĩ we nĩ ũteithĩkĩte akĩnjũria kũ niĩ ndaneanire ngiri ciakwa 100 last year wa kau na niĩ ndũraga mũrango-inĩ ũrĩkũ ũyũ mũrango-inĩ ũyũ niĩ rĩu ona kĩrĩa ndĩrenda nĩ akĩnjokerie passport tondũ agĩtwara na passport rĩu reke ngĩkwĩre okorwo kũrĩ ũndũ wĩna ũkombo mũndũ ũyũ arakuoya passport ya kũigĩra mũhuko koguo we watuĩka ngombo ya mũndũ ũcio tondũ rĩtũra gũkũ kũmũragia ũkinyĩtie ha ũkinyĩtie ha ũmenye wathiĩ kũrĩ ũngĩ akwĩra ndehera passport ũrĩa nĩ amĩigire tondũ nĩ amenya no ũtahwo nĩ kũngĩ arabu ngai rĩu okorwo kwĩ mathĩna marĩa mena andũ nĩ mau koguo ta njĩra atĩrĩrĩ he mũndũ ũgũtwĩrorera na passport yake ĩna mũndũ ũkũmwĩra atĩa niĩ ngũmwĩra tu athiĩ na mbere na gweterera athiĩ na mbere na gweterera no ũndũ ũrĩa ingĩra mũndũ okorwo nĩ athiĩte biometric nĩ kaba ngĩra mũndũ ũcio mũnenge passport yake kaba mandĩkanĩre tau he mũndũ ndĩraiguire wĩna gũkũ Thĩka wanderagwo nĩ madamu ũrĩa mũrata wake akwĩraga mwandĩkanĩre kwĩ wakiri koguo we wona na mbia ciake rĩ ithe ndũgũgĩthitangwo nĩ wakiri handũ ha mũndũ oe passport yaku atũre nayo mũhuko barothi wakituĩka ngombo ya mũndũ ũcio ũrĩtũraga hodi akwĩra unataka nini we ngojea taja kuma mweri wa 5 na uko Disemba tuongezee wiki moja we ngojea siungojea utaenda biometric rĩu ũcio kwanza aneanire mbia ndarĩ athi biometric icio ndarĩ eka atĩa we tiraithi nona ti hahũthũ rĩu nĩ ũhirĩte niĩ ndahonire wokire ũkĩnjĩra hone ndigĩ ũrimũ atĩrĩrĩ mbeca ciĩna rĩkia gũthiĩ nĩ ciathiĩ wanje nĩ ciathiĩ ndũgĩũkĩre ũthĩ wĩcirie ũndũ ũngĩ ndwĩthambe ĩni Nyambura ũyũ wonaga rĩ ngari yake yakuirwo nĩ kĩrĩa nĩ nyamũ ingĩ twehenetio hau cietagwo BitSec ngwĩre araguo ũragũra BM endia gaka tiga gũthiĩ neno endia gaka ĩyo nĩyo andũ arĩa tũrutaga mawĩra maya rĩ ĩno nĩyo ngari ya wana ũngĩkorwo ũgĩthiĩ nayo thĩinĩ wa timu ĩyo agĩkora akĩmĩendia agĩcigĩrĩra ngwĩre Ngai ndũkanahĩngĩcwo ona he mũthuri wa mũrata wakwa wĩtagwo Maina wa Marira arĩa njĩraga atĩrĩrĩ anytime ũngĩkaigua kaũndũ consult mũndũ ũmwe kana erĩ tondũ haya gũkorwo ũmwe wacio athiĩ gũconsult anaigua mũndũ ũngĩ kana we anagererio no wehoka meciria maku tũtũ wĩna wendi wa ũndũ ũcio wahota gũkora thĩna-inĩ nake ngwĩre barothi oko gwĩ thĩna oko gwĩ thiri nona ingiuga atĩa oko kwĩ hitho ĩkoragwo na andũ ũngĩkenda thiri tera mũndũ nĩ arathiĩ Canada haki ya Mungu hawezi ambia hata mama yake ndakwĩra anakuaga sasa no ndĩciragia rĩrĩ nĩ ũkombo wa agent nĩ menda kaũndũ kũu kaigage ta thiri makorwo makũrĩa tondũ mamenya wahota gũthiĩ kwĩra mũndũ akorwo anakonwo nĩ ũrĩa koguo menda gĩkarege thiri nĩgetha gakira ningĩ mwana waku tarĩ wagĩthi mũrĩmo rĩ twenda kwĩra andũ aingĩ one reke ndenda makaigua athiĩ akinya good si ndio hiyo sasa tondũ oko gwĩ kĩndũ no wehere mũndũ milioni ũmwĩre thitha milioni ĩno na ndũkere mũndũ no mũndũ ũcio akira nĩ agũka kwĩra barothi
he mundu kunete milioni ajira hi ni ya makweli toka turore kana genuine no tera mundu athiriri rehe passport na ndukanauge ni urathie murimo kinya undu uyu ukahi akia Mungu ataviziba itura ni githie kiria ri githie Egypt ri nda postire bica ndakinya ndukauge nawe ni wonire uria wonire Ukiria mathina mako kaindi ngiaria ndio kuria ni tondu amenya we wakiugire riu ukira una ndwamwiririe ugithie ni wega mundu riu niguo kuhana andu itu mundu ebange kana bangu ni ugubangwo raithi na ugubangwo nginya ni murata ta ithu tubangirwo ni murata very good friend of ours atubangire uguo tukiga haithiru ti horo no twamenya tungetura twiriagirie kuingira undu-ini ucio koguo twingira tweywo riu turithia kahora rikoguo thank you muno makiria Eunice ni ndu agwitikira kuheana gathiri kau tondu he andu ingi muno waguna na wateithia andu mangiekora ni imagine wahonokia mamilioni ma mbeca wao kwa andu marari bengi meteire rundi wao kwa andu meteire passport matware wao kwa andu mekurokaga I mean wao kwa mundu roiga biu ni na no wega by the way ono ngenda guthie Canada no wega ti uru kuga ni urenda guthie na ni mathie no ndukambe gwikira undu ucio ngoro-ini muno tondu hota gutuma uyu ni kwihoka andu uri hokaga uri urakwira ni athi Canada ngari othe roiga Canada kaiga Canada 700 Canada ugekora ni wewe huyo kale yakija boda ide kale yakoingira niko no wega gwibanga so thank you so much Eunice ni ndakigwa ni rakigeire hangi hihi no ketuke hau ni hega riu tondu riu ni hau riu gutie mundu nginjira undu ngitondu ni ndiretwarire biometric ndari handu aroya passport yakwa koguo ni ndiri ngombo ya mundu hari undu mwe ni ndirauga gutie kindu kiuru riria woya ndoya thimu yaku ri ni ko ngithie gotire riu tondu ni ya passport yakwa ri ndigutura nyuma mundu ucio thutha ndimuthaithaga riu nie hau no haratuma njigue ndina hinya tondu uguo na ndiragira o email-ini yakwa ngamenya kana ndi hakuhi guthie aya no nguthie okay oguo niguo kuhana ucio ni Eunice oguo niguo akonirwo we wakonirwo atia na wakonirwo nu ni ugoka haho twire namba ndakwe ni 0798008008 ndikiririe na Eunice ni akoragwo na Airbnb koguo ngenda handu hega ha gukoma umite murimo umite Canada umite US umite Germany China Belgium Italy Australia haria hothe ugikorwo umite ungenda handu ho guko uhuruke handu taronana na andu wanyu turi igi ndwenda mamenye wi guku ukihumuke wego gathie tumihango-ini twaku acoka ukahumuka ukwario na Eunice twena handu hega ungiuko relax ukome na uruge na ni kundu gutakina inegene no igwo ni Croton Estate ukuru kuhoreru mahe namba yakwa ni 0723 736 651 eno namba ĩrĩa kuhurira Eunice akorwo ona urabanga guka next week murie kana space ni ndigaru ukihumuke kahora utaina maundu maingi na mucio wake ni mucio muthaka by the way ni kutwagira movie ekona uririkane kutwashutagira movie koguo handu ni hega muno hakitwo hakuhuruka huruke mundu witu ndugakona pressure ona hanini ndicikurikiria hau na nigukuhuteirie uhoro wa kuria mwena wa Bethel City ndakwira Bethel City ri kure mwena wa Malindi ndagika 40 kuma Malindi town na gukuhe namba ya thimu nigetha waranirie na ni na nigetha uke inbox Bethlehem City kure mwena wa Malindi koguo na mbere gukuhe ni ino yakwa 0798008008 0798008008 iyo ni yakwa kana ya Mr. Maida 0720 203 721 uka inbox gukirie mafu kana wikirie Mr. Maina mafu Bethlehem City ni ya 50 by 100 ihadu hetagwo Mchangamali 40 minutes from Malindi town ni ngiri magana meri cash deposit ngiri 50 ishingi urihe na meri 3 turashita ni cash in 3 months ngiri cio magana meri wenda kuriha kindu gwitwo installment
ngiri magana merĩ ma 70 ũrĩhe na mĩeri 5 deposit ciringi ngiri 50. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ngũrire wenda safe ya kũiga bia, ya kũiga documents, passport iyo waruta kũrĩa kwa agent ũkamĩiga wega tondũ no ĩtũma wage gũthiĩ, ũkamĩiga safe-inĩ igakorwo ĩ safe, ũgathiĩ ũkamĩng'etia. Safe ĩno ũmĩkĩre password, wathiĩ wahihinya rĩ ũgakora nyamũ yaku ĩrĩ o hau na document iria ingĩ ciothe ta title deed. Ũkorwo nĩ ũgũbatara safe ũgũka inbox yakwa kana ũhũre thimũ 0798 008 008 0798 008. Safe ĩyo nĩ fireproof, waterproof, ina shafi mithemba ĩrĩ, ina shafi igĩrĩ na ina digital lock. No wĩkĩre password ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Wamĩbatara ũka inbox twaranĩrie. Ngĩrĩkĩrĩria njikĩria kura kũrĩa kwa Golden Honor Awards nĩ nominated ta best media enthusiast. Njĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ngogeo on crown, ũhumbe thũmbĩ ĩyo ya Golden Honor Awards 2023. Ukuhinya thimũ-inĩ yaku star 250 star 22 hash star 250 star 22 hash wetio kodi wekire 233502 233502. Ikira kura iria ciothe ukwenda hau tondu gwitio number of votes ushikira 100 hau 200 300 ucokere guthii haria witio urio ukirihira na M-Pesa utumirwo ga prompt wikire pini na kure mone ciringi 10 koguo kinjikiria kure wike mathabu maku wega nigetha unjikirie kure irio kuigwa ngoro yaku igitikiria. God bless you so much. Thank you so much Eunice ni undu wa gucanura endu aitu matana konwo tondu tutonginya ukake video-ini giki uge no wakonirwo no tuguteithia uri ungi avoid gukonwo ndukae kuga ati Faruthi ndienda guka hau njuge uri angidako. Let me tell you, ndugeterere ukonwo nigetha ukake video-ini giki turaguteithia ndukambe gukonwo. Riku ni njino wateithika na koguo we urenda guthie Canada kana mabũrũri maria mangi mothe, please be very careful. Ika mathabu maku kahora. Ona mũrata no atumio konwo acoke akwirwo nake ni akonirwo. Riu menyerera muno tondu no igwo na mũrata ũcio no akohia ta thuthurĩtie wega. Wike mathabu maku ndugakonwo ta Eunice na mũrata wake. God bless you so much. Asanteni sana. Bye bye.